Kuma ndemi na mathathi ũtambia wa thitima bũrũri-inĩ ũkoretwo ũgĩtabanio nĩ kambuni ya Kenya Power, no matukũ maya kambuni na andũ kĩũmbe nĩ mekĩrĩire makĩria ũtambia wa thitima ya maĩ nĩguo kũnyihia ngarama. Ngerekano ya mwanya arĩ mwanake wa mĩaka 27 John Magiro ũrĩa wambĩrĩirie gwĩthondekera thitima arĩ kahĩĩ ga kĩrathi gĩa gatatũ agĩtũmĩra dynamite ya mũithikiri wa mũrũ wa nyina. Ũndũ wa thĩna ũrĩa twageraga wa gũkorwo tũkĩhũthĩra maguta ma tawa ũrĩa ingĩka nĩgetha njũke na project ya thitima. Kĩroto gĩtuĩkĩte gĩa gũkinyanĩra thutha wa tabarĩra ĩno ya Magiro Hydropower kũgĩa na umithio. Ndendia ciringi 3000, tondũ ndendio 3500 nĩ mbũri ndendirie, ngĩthiĩ ngĩgũra generator, no mbere ya ngũrĩte nĩ ndakĩte raini kuma mũciĩ kuma thĩinĩ wa rũĩ rwa Gondo nginya mũciĩ na itingĩ cia mĩbariti. Ona thengia wa mĩhĩnga mĩingĩ, Magiro ndagĩte gũtambia thitima ĩno ya maĩ mĩciĩ 480 o gwata maburoti na matũra ta Njũmbĩ, Gĩkoe na mangĩ. Right now customer arĩa tũrahe mwaki nĩ customer makĩria ma 400 ma ite arĩa marahũthĩra thitima. Magiro nĩ akoretwo egwatĩire ngerenwa na gũtambũrwo nginya nĩ mabũrũri ma rũraya, thitima ĩno ya maĩ ĩkĩhe mbeũ njĩthĩ mawĩra na gũkorwo ĩrĩ na kĩguni kũrĩ ahũri biacara ingĩ amu ĩrĩ na raithi. Kwĩna mũndũ ũkoretwo akĩndeithia mũno etagwo Mr Thomas from Belgium, aumĩte kũrĩa Belgium, na nĩkuo ndĩrarĩ last month, kwĩ ndĩrathiĩte kuo kĩgomano gũcemania na well wishers angĩ marenda gũtũteithĩrĩria na kwaramia project. Athiĩ na mbere na kwararamia kambuni yake na bado athiĩ na mbere na ĩmũ support bado ahote kũ employ ayuthi aingĩ. Nĩ ndugaga nayo chipo, nĩyo nyonaga nayo ũtheri, ngĩbatara maĩ ma kwĩyoga hiũhagia nayo. Gũkũ Magiro akĩhoya thirikari ya Kenya ta korwo yanyita itemi harĩ kwĩgiritania na athundũri take o hamwe na gũkũria iheo cia andũ aingĩ arĩa manathundũra maũndũ ĩndĩ iroto ciao cikorĩra thĩ ta mĩrĩo ya ngĩa nĩ kwaga wa kũmanyitĩrĩra. Wakĩigua kamũhwa ngunyĩra nĩguo ngururĩrie na ngũthĩrĩrie tondũ gaka nĩ kanya kohoro kuma metumi ndigi magũrũ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui Mwangi wa Wokabi.